tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
wa iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ
Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tuko na muthenya niwe uheagwo thumbi arikia kuhotana. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega utuku uyu wa muthenya wa umuthi ni watinda umenyereirwo ni Ngai na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ni watinda uikaritio ni hinya wa Jehova Jire, hinya uria utacenjagia na hinya uria utagarurukaga. Ni njui waga gukorwo ni watinda uritwo ni hinya na ni watinda wagite thayo na ni watinda wagite gikeno. Gia na hinya no gie na thayo no gie na gikeno tondu ni twaingira kigongona-ini kia Ngai. Maundu maria watinda utitikanetie, minoga iria watinda nayo, uru uria watinda naguo, thina uria watinda naguo, uige thi. Rekia kieha thi nigetha wigocere Ngai, uhinire Ngai, tuthome kiugo kia Ngai na tukorwo turi hamwe utungata-ini uyu. Rekei tuhoe. Twakwambararia ni tondu ni uri tha nyingi. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Korwo ni thinwe kuragio tutingiikarira giti giki. Korwo ni thu ikuragio tutingiakorwo mahoya-ini ma Hwa-Ini. No ni ngugutia na ngagukumia we Ngai wa iguru ni tondu ni wanjihokera gukorwo ndi mahoya-ini maya ma Hwa-Ini. Ni wehokera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi gukorwo mari mahoya-ini ma Hwa-Ini. Uyu ni utungata waku Mwathani, reke tuutungate na meciria matheru na ngoro theru. Mawira ni mandikanagwo na makaheanwo ni aria mandikanaga, ona makandika andu aingi a mithemba mingi. Na ni ugite o mundu atiage mwathi wake, ni ugite o mundu atiage munene wake. Mathaa maya meri ni maku na niwe utuhete wira. Ni tugugwathikira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni tugugwathikira Jesu kigongona githeru. Ndari utugi waku iguru ria atumia aya na athuri na anake na iritu ona ciana nyinyi aria utuwihokeire gukorwo twi mahoya-ini ma Hwa-Ini. Thu na arata matingienda tukorwo tukiuga Jesu ni Mwathani, tondu ni makoragwo matuite cira witu na makarikia. No ni ngugutia na ngagukumia tondu nduiragio ngoro ni ithui, tondu wira uria utuhete ni turutaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa uthingu na utheru waku, wira uyu wigocithie naguo ni tondu ni waku. Twatinda cikaro itiganite Mwathani, angi mari county itiganite, angi mari mabururi matiganite, no ni tondu wa tha ciaku uraturutire muthenya wa ira ati kuraihu na gukuhi no ta kumwe kuringana na uria kiugo giaku gitarie. Riu turaraniria na andu aria mari kuraihu mari mabururi ma nanja, tukaraniria na andu aria mari matura matiganite thiini wa bururi wa Kenya mari matura ma kuraihu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ugatuhuthiria muonanire ona mwaranirie ni tondu ni utwendete, nigetha kiugo giaku kihinge Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hwa-Ini wa umuthi twetereire kuigua kuma kuri we kugerera roho-ini waku mutheru, tondu urerire aruto aku ndui matiga ta ciana cia ngoriai. Ithui ni twihokekete wira-ini waku Jehova. Turirikane no ririkane niwe utuhete wira uyu. Wira uyu tutihetwo ni mundu wina mwiri na thakame,
tutihetwo ni aria mari hinya, tutihetwo ni aria mari igweta kana ngumo, tutihetwo wira uyu ni aria mari mbeca kana aria mari ite-ini cia thamaki. Tuhetwo wira uyu niwe Jehova ndeithia kuruta ngukenie ariwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithia kuruta wira uyu nguteithie na ngugocithie ariwe mwaririe-ini ona muonere-ini wa maundu, ona mutaranire-ini ni tondu wi Ngai, ritwa riaku rirotugira. Ni kuri atumia matinda na kigiriko kinene na ruo runene na gutarania kunene ni tondu wa mathiri. Jehova mohore maruo-ini maya na mathiri-ini maya. Ni kuri athuri matinda na kigiriko kinene na ruo runene ni tondu wa kuohwo ni mathiri. Jehova mohore mathiri-ini maya tondu ni uri tha. Na tondu ni uri hinya, anake aitu na iritu aitu na ciana nyinyi ci moko-ini maku. Wigocithie we Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Cikaro iria twatinda ti theru ni itiganite na ni tutunganite na andu matiganite, ritwa riaku rirotugira. Ona aria utugimathanitie nao muthenya wa umuthi, Ngai me guoko-ini gwaku. Ni thengio Ngai. Kigongona giki ki moko-ini maku, muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa munene wa nene, wira uyu ruta ariwe na wigocithie naguo. Nie ndingihota na ndingitoria, no ungihuthira ta kindu giaku kia wira, ningukena na ningucanjamuka nigetha ndeithie kirindi giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya ni andu aku, Ngai wakwa mwathani wakwa, aria cokaniriirie hwa-ini uyu, no macokaniriirie wina riboti yao. Ndugomithanagia nyumba ya Jakubu utari na uhoro uramahe. Umagomithanagia ukamaririkania kuria marutite ukombo-ini, ukamaririkania uria twaranite nao rugendo-ini, no kamaririkania hario makinyitie, no kamatariria hario merekeirie kumoimiriria wega-ini muingi. Ritwa ria Ngai wakwa rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirotugira, wi Ngai hamwe na ithui. Korwo ri na ithui hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi, na ruo o ruria mundu ari naruo, Jehova rwi kigongona-ini rwioere, to niwe wakuire mirigo itu yothe. Nigetha tukiaria kigongona-ini tutikarie na ruo, tutikarie na uhinga, tutikarie na rumena, twarie kiugo giaku uria gitarie o kiutu giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Hwa-Ini
gana otana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ amwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no tawe wiki arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Hallelujah. Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ we ũngiuga ũnyotagĩra? Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria maũndũ matiganĩte, na nĩ kũrĩ andũ meriragĩria maũndũ tofauti na arĩa angĩ, no we githĩ ndũkĩũĩ ũrĩa wĩriragĩria? Niĩ kwĩrirĩria gwakwa-rĩ nĩ gũtungata Ngai, na Ngai ahotane ũtungata-inĩ ũyũ tondũ nĩ wake, na Ngai ahe gũkirĩrĩria, na Ngai ahe ũũgĩ, tondũ ũrimũ ũrĩa ngoragwo naguo nĩ mũingĩ. Ndũkaneyone. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hĩndĩ ciothe ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ iheo iria andũ meriragĩria, na nĩ kũrĩ iheo iria itharanagwo ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ thiri no ĩmwe tu, gũtaũkwo nĩ Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ mataũkwo nĩ Ngai, na matiũĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩrĩa Ngai angĩkũhũthĩra nayo, we wĩmirika gĩtaũ, ti wangĩhũthĩra Ellen Muchene nayo, kana Irene Nyaga, kana Winnie Claire. Mwathani arogocwo. Na ti wangĩhũthĩra Dorcas Gĩtayo nao, kana God's Child. Ngai ahũthagĩra mũndũ we original. Ndũkanende kũ-imitate mũndũ ũhunjia ũrĩa Githiri ahunjagia, aya gũkorwo nĩ ũrimũ ahũthagĩra. Wende kũhunjia ũrĩa mũndũ fulani ahunjagia, aya gũkorwo Ngai amũrũthagĩrie gwa karigũ, rĩu gĩkĩ-rĩ kĩmũndũ gĩakwa-rĩ ngwĩkana atĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ikara we na ũikare ũrĩa ũrĩ. Ũikare we original tondũ we original. We Grace Roman ũikare we Grace Roman. We George Mariga ukae kama George Mariga. Na ndũkeringithanie na mũndũ, tondũ ũkĩenda kwĩringithania na mũndũ ũkoraga nginya thauti nĩ ũracenjia ũkĩenda kwĩringithania na mũndũ ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga andũ aya Ngai a tene matiakoragwo na thĩna. Ongorwo nĩ Elisha aikaraga Elisha, okorwo nĩ Elijah aikaraga Elijah, akorwo nĩ Jeremia agaikara Jeremia. Tondũ korwo nĩ meringithanagia, ũguũrio tũtingĩrĩ, revelation tũtingĩrĩ nacio. Bwana asifiwe sana.
na ngwiciria nginya haria tukinyite na haria turutetie ni utaukitwo ni mwaririe wa ndungata cia Ngai na mwandikire wa kiugo kia Ngai. Ona mundu waguuririe thiri ino ni mundu ugwitwo Timotheo, tondu niwe woigire thiini wa roho wa Ngai. Uhoro uyu tariu wandikitwo haha ni Nahum, wekiritwo ni Ngai ngoro-ini ya Nahum. Uhoro uria tuthomete wa Sefania wekiritwo ni Ngai ngoro-ini ya Sefania. Bwana asifiwe sana. Uhoro uria waritio ni Isaia wekiritwo ni Ngai ngoro-ini ya Isaia. Mwathani arogocwo. Na mutamukire wa ciugo wa Isaia ugatuma utaukwo ni Ngai wega. Wa Jeremia taguo, wa Nahumu taguo, ugathio uthomete nawe Ngai agakuhe revelation yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Niturathomire uhoro wa Moelikosi uyu gwitwo Nahum. Na turaigua Nahum nake ri ngoro-ini yake ri aguuriirio maundu mariku ni Ngai. Ni maundu mariku ariirio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na turaigua atiriri ati Ngai uyu ni Ngai wi uiru na ni mwirihiria. Na turaigua ni anyitagwo ni mang'urika. Iyo ni ngoro ya Nahumu uria Ngai amiguuriirie itarie, na uria Ngai ekirire ciugo thiini wa ngoro-ini ya Nahumu. Tareke ngwire thutha wa githomo o giothe ri Ngai ni arabatara gwikira undu thiini wa ngoro-ini yaku. Ngai ni arabatara gwikira kindu kana undu thiini wa ngoro-ini yaku. Ndukanatue githomo o giothe kana utungata-ini o wothe utue ithaa riri ni ria tuhu kana mathaa maya ni ma tuhu. Tua ni undu Ngai arekira ngoro-ini yaku utuike kiguni uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mahinda maria ngwiciragia uhoro wa Nahum muthenya na mahinda maria ngwiciragia uhoro uria turaragia ira, uhoro wa mang'urika, ni hari muthuri umwe uhurire thimu anjira ngiaria kiugo kia mang'urika niwe ndironire, tondu ni arang'urikitio kwao wira-ini na akadecide gutiga wira. Ni arang'urikitio ni munene wake muno na agatua cira. Ekujiraga arageragia gucenjia Theophilus mwena wa Kayole, agakora nowe weranyita na agakorerera turaria o uhoro wa mang'urika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na ari ithe witu. Kiugo o giothe gikaingira thiini wa ngoro-ini yaku na ugagikua. Aroigite ati umuthi ndekuroka wira egutinda toro. No thutha wa kiugo giki kuingira ngoro-ini yake aroka wira, nake bosi yake kuringana na haria marakinyanitie areciragia ndekuroka wira, amukorire wabici. Riu eguthekagia kinjira kindu githaa gia thaa thita ungimakorire makiaria tondu ramwe ni tugucira, ni tukwaraniria uigio nene waku thi na ni njige experience yakwa thi iria ndi nayo twambe twarie riu kiungai. Mwathani arogocwo muno.
ekunjiraga thutha wa kwaranĩria na mũnene wake, na nĩ ekũhũra ũrĩa ndamũreke twarie rũciũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno macenjekire thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩyo. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndona angĩkorwo Ngai nĩ arekĩra kiugo ngoro-inĩ ya mũandĩki, ũhoro ũyũ kekĩrwo ngoro-inĩ ya mũandĩki, na nĩgetha tũgĩe na kĩguni ũhoro-inĩ ũyũ, onawe ũhoro ũyũ wa ũigua na matũ, reke kũgĩe na ũndũ Ngai arekĩra ngoro-inĩ yaku, na ũtuĩke ũteithio kũrĩ kanitha wa Ngai, ũtuĩke ũteithio kũrĩ we, na ũtuĩke ũteithio nginya kũrĩ nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakwĩra na tũraria nawe, Nahum nĩaguũrĩirio maũndũ maingĩ mũno, ũhoro mũritũ, na akĩguũrĩrio ngoro ya Ngai ũrĩa ĩkoragwo ĩtariĩ rĩrĩa Ngai arakarĩte. Na maũndũ maritũ mũno marĩa matũmaga Ngai arakare. Na haha Nahum aratũmenyithia Ngai nĩ Ngai wĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Na tũramenya ũguo, tũramenya nĩ Ngai ũng'ũrĩkaga, na tũramenya ũguo, no ngoro-inĩ citũ rĩ, tũrakua ũndũ ũyũ atĩa? No atĩ nĩgetha mang'ũrĩka ma Ngai na ũiru wonekane, Ngai nĩ akoragwo akirĩrĩirie, tondũ ndahiũhaga kũrakara. Na maandĩko nĩ moigaga we nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, ona rĩrĩa gwĩkana ũru Ngai ũyũ nĩ aiguaga ũru, nĩ eriraga aiguithania ũru, nĩ eriraga agera na ngero, no mang'ũrĩka make nĩmo matũmaga ngero ĩgeranwo. Ũratigĩrĩire mũndũ nĩ mwanake mwega, ũgakorera nĩ athire nĩ atuĩkire ngĩ. Ũratigĩrĩire mũndũ nĩ mũndũ mwega, nĩ atuĩkire Wanjuku na rũmena na rũthũũro. Ũratigĩrĩire mũndũ arahoya Ngai wa Isiraeli, ũgakora mũndũ nĩ ambararirie mĩhianano. Mang'ũrĩka ma Ngai makaiyũrĩrĩra na mageraga ngero. Bwana asifiwe sana. Mageraga ngero. Nĩ tũrathomire Nahum 1, na tũrathoma kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ. Bwana asifiwe sana. Tarekei twĩcirie ũhoro wa mũgendere wa Jehova, na ũhoro ũyũ nĩ tũwarĩtie rĩngĩ. Tũwĩcirie na njĩra ya wararie. Na tũwĩcirie na njĩra nditũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Jehova, ũthikĩrĩrie mũno, ndahiũhaga kũrakara. Atĩ Jehova ndahiũhaga gwĩka atĩa? Kũrakara. Jehova ndahiũhaga kũrakara. Ihinda rĩrĩ rĩothe akoragwo aikarĩte ũguo atekũrakara rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo kĩho? Nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai. Tha na ũtugi nĩcio nyingĩ. Ngai arũthĩrĩirie kana andũ aya no mahote kũgarũrũka.
kana mundu no ahote gucenjia na kugaruruka. Uguo Jehova ririkana ndahiuhaga kurakara. Bwana asifiwe sana. Jehova ndahiuhaga kurakara. Itawicirie uri omurikagio ni ciana ciaku igikuremera. Tawicirie spora nguru ugituma mwana waku handu akaga guthie. Uiguaga atia nginya wire agaciaro. Tanu ciana to iracoka thukuru ri. Ta imagine ucoketie mwana thukuru ri. He muthuri umwe murata wakwa waringikire haria stage ya kaka Githunguri. Na ni aringikire fiu na akiambiriria thina wa mwiri hau. Atwarire muiritu wake Gitwe secondary iria ĩ Githunguri, na agitigirira muiritu ni uyu na mutwaraga tene nigetha thie wira. Akimuoya akimukinyia thukuru. Amuoya akinyia mwari thukuru akiuma kuo thaa 4 tondu amukinyitie tene. We na agithie wira na arutaga wira kuria KPCU. Uguo igwo ni ngari hau no gukira gikiraga hau. Arutaga kuu KPCU. Akinyuaga cai ka wabici. Akiririkana niho ima marutungane na mundu o hau kaka. Agikinya kaka arakora mwari na mubuto na blouse na mariboko. Akariga kwa atiriri muiritu ndamuonete ko. Tondu oi mwari eko thukuru. Ningirire ngari cia gucokana Nairobi onake ni acokire Nairobi muiritu ni orire thukuru. Ona kimu addressaga we Nyambura muhanaine na Nyambura wakwa. Na wandu aria mari na muiritu wake makiura riria monire ithe. School fees ni ndihe no thutha wa mathaa meri matatu ni umire kirathi na Nairobi o kuria ithe akoragwo matunganirio nake haria stage ikiri ya Kiambu Githunguri. Mwathani arogocwo. Ngoro ino ya muthuri uyu ikiigua ruo muno. Ndahuthira ritwa ria Irene Nyambura ndetagwo Nyambura. Akimwira Nyambura muhanaine na Nyambura wakwa. Na Nyambura wakwa thomagira Gitwe. Na ndigiriire ni ndamutwara. Bwana asifiwe sana. Ndigiriire ni ndamutwara na ingira thukuru. Akimwira ndadinenie na ndigacokera. Akimwira ndigacokera aramwira atiriri ona thukuru ri ngutigite ndariha na ndaria na mwalimu ndama ndigwetera maundu maingi to ndikuhetwo wira ruthaini rwa muthenya mugima ni Nyambura arera riu. Bwana asifiwe sana. Na ni agicokire fiu agikimenya ni mafio ni mwari. Ngai agutigite haha agacoka agakora wi haria. Ureciria ni mang'urika mahana atia na ni ruo ruhana atia.
Ureciria ni aciari igana matwaraga ciana magacikinyia thukuru na ni marihite school fees. Hwa-Ini akaigua ngengere. Mami, kuna kitabu nilisahau, nikaona niikujie. Ni uwi ni ruo runene muno hari aciari aria maherithagio ni ciana na aria maturikagia ciana. Bwana asifiwe sana. Tabikire ruo-ini ruru ni mang'urika mariku winamo. Inake Ngai uria uragutigire hari ira kiugo-ini uhonokio-ini akora ni uthire miene ingi ati na Ngai uyu ri ndahiuhaga kurakara tondu we muciari ni uhiuhaga kurakara ona ni uhiuhaga kurumana ni uhiuhaga kwaria uru. Bwana asifiwe sana. No mwene hoti ndahiuhaga kurakara ni agukiragiriria ni agwetagirira tondu ndahiuhaga kurakara. Uyu Ngai ndahiuhaga kurakara na hinya wake wa kumiriria marakara maya ni munene muno tondu ti wa mwana umwe tawe kana ciana igiri tawe na ni irakugia. Niwe mwene ithui thino yothe. No ciana ici ciothe ni itwarirwo thukuru na ni icokire micii. Nikio etagwo mwene uhoti na mwene hinya. Muthuri ucio developire thina wa mwiri hau na kari ukairitu kamwe ka mumwe. Mwathani arogocwo. Onokorwo ni magicokire magikigendo na ithe uira wa ma kurio maundu maria muthuri ucio agereire thiini wamo ni ruo. Riu arigagwo atiriri riu ni hurire mwana uyu Nairobi kana ni njike atia. Akimwira ona ndaririkanire gucoka wabici amwire ingira ngari tuinuke. Anjiraga aheire andu uhoro ucio wira-ini agithekererwo muno. Bwana asifiwe sana. Ati ni ndirarigirwo kana ni gucokaga wabici kana ndigucokaga, ndirarigwo kana you see. Ngai uria turakaragia ndahiuhaga kurakara. Ngai uria twikaga uru ndahiuhaga kurakara. Mwathani arogocwo. Ni ari hinya muingi wa kunyumiriria wa gukumiriria na wa kumiriria andu ari othe mari thino yake mari muoyo. Bwana asifiwe sana. Ikara wega kiugo-ini kia Ngai, menyerera mathina mari ogeragira thiini wamo matikana korwo ni mang'urika ma Ngai. Ruo ruri ogeragira thiini waruo rutikana korwo ni mang'urika ma Ngai. Mwathani arogocwo. Aciari ni njui ni mehangagia muno no horo wa ciana thukuru na turi aciari. Na ni uiguaga wega wonete tamu ni yathirwo tonete mwana waku hau. Ni uiguaga wega wonete ukireherwo grade iria ikiagiriire. Ona angi ni meragira ciana ciao iheo. No ithuĩ Ngai uyu kiheo kiria twiragira ni gia gutura tene na tene. Bwana asifiwe sana.
no mang'urika make nĩ maingĩ rĩrĩa tuoima njĩra-inĩ ciake, na ona ng'ũrĩkĩte ona rĩu iru tondũ ndendaga kũhananio na ngai cia thĩ. Ndahiũhaga gũgũtuĩra cira, nĩ akũheaga time, nĩ akũheaga ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ihinda rĩrĩa tũhetwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya, wĩtaũkwo na wĩmenye. Bwana asifiwe sana. Wona wetaũkwo na wĩmenya, gĩthomo wathoma nĩwe gĩgũteithia, na Ngai nĩegũtwarana hamwe nawe. Jehova ndahiũhaga kũrakara, na hinya wake nĩ mũnene mũno, no ndarĩ hingo angĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ mwaganu nĩ akoragwo ahetwo ihinda nĩ Ngai, nĩ akoragwo ahetwo ihinda rĩagĩrĩru na rĩa kũigana nĩ Ngai. Ithuothe tũrĩ ehia na tũrĩ aganu, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ithe wa muoyo rĩa gũcokanĩrĩria meciria maitũ, rĩa gũcokanĩrĩria ngoro citũ, rĩa gũcokanĩrĩria mĩĩrĩ ĩno itũ, twĩtaũkwo na twĩmenye. Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai kwaga kũrekereria mũndũ ũyũ mũhoi wa mĩhianano, mũndũ ũyũ mũragani, mũndũ ũyũ mũmaraya. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na thĩ yothe tondũ nĩ gũtangatha ihiko cia arũme kwa arũme officially, nuthu ya thĩ nĩ gwatũkana, na nĩ ũhoro wĩ ruo, na nĩ ũhoro wĩ thĩna. Thĩ yothe nĩ gũtangatha, ona thamaki nĩ megwatũkana. Ngai witũ arotũteithia, na harĩa ũhoro ũcio ũkũhĩtũkĩrio nĩ 3/4 ya mabũrũri ma mũhuro wa riũa, to mĩcemanio nĩyo ĩrathiĩ na mbere okorwo ndũrĩ ũramenya, ya gũkararia na kunanga maathani ma Ngai na kũnyũrũria Ngai ũyũ. Gũtirĩ mũcemanio ũngĩ Saitani aracemania na andũ ake, na ndũkaguoyohio nĩ matua marĩa matuĩtwo thĩ ĩno ya Ngai. Kũrĩ maũndũ maritũ mũno mekuonekana mabũrũri-inĩ, kũrĩ maũndũ maritũ mũno mekuonekana matũũra-inĩ, kũrĩ mbugĩrĩrio ĩkũiguĩka na nĩ nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩ kũinainio nĩ mwene ũhoti. Nĩ ihinda rĩa mũndũ rĩu ũraigua na rĩu ũraigua na rĩu ũrathikĩrĩria, wĩcokanĩrĩrie, wĩmenye na wĩtaũkwo, ũcokanĩrĩrie meciria maku, ũcokanĩrĩrie mwĩrĩ ũyũ waku, ũtige gũgũtongoria. Ituĩka nĩ rĩkũgĩa ho, na rĩna ruo na rĩna thithi, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũmĩrĩri ndirĩ na ya mũthamaki wa bũrũri, to ta rĩu hĩndĩ ya kambĩni ndũmĩrĩri nĩ cingĩhaga mũno kũrĩ andũ arĩa othe mararũgama, na ũnyite wega. Nĩũkũigua ndũmĩrĩri ya mũthamaki
ndomereri ya munyinyi wake, ndomereri ya gavana fulani, ndiraria ndomereri ya thi iyothe. Mundu wa kuigua na gutaukwo ataukwo na nyite. Thi ni kugia na ituika inene. Tondu matura maria mairigire na mabururi maria mari uhoti ni mahitukitie na ni matuite cira wa ihiko cia rume kwa rume. Na ndugakumithio ndu ucio tondu urimu witu niguo tumaga twage gutaukwo ni kiugo kia Ngai. Tehe Ngai ni twaregana na ndu ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Kwani uko wapi? Kiugo kia Ngai gutiri hindi gitekuhinga. Unene wa Ngai witu nduri hindi utegukinyanira. Uge wa Jehova Jire gutiri hindi utegukinyanira. Bwana asifiwe sana. Ndio no wonirie andu nginya rumiro wa kuoha orathi ukihinga. No riu hihi mwathani no ni uria turutitwo ni kuria tukurire. Bwana asifiwe sana. Njui kana ni uwi ni uria tureretwo na tuonirio ndu wothe no kuoho no kuoha. Thimu ino yakwa ndiranyita internet. Sidwe katika jina la Yesu doha internet. Ile tiwekire bundles na uendelee na kazi. Ni nini baya na wewe? Bwana asifiwe sana. Nigo kuhitukio tigari gukura hitukirio Google nigo kuhitukio na nigo gukorwo na serehe nene muno thiini wa thi yothe ya gay na mafedera macio. Na inyuĩ mumenye muhoi Ngai amenye tondu cigukorwo ci kanitha-ini cigukorwo ci magongona-ini jihadharini sana. Na ithuĩ nĩ tũiguĩte ũhoro wa Ngai, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai. Na matukũ maya nĩmo mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Niguo gukorwo kieha gitari kioneka ona kurure muno. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ arĩa mũthurĩtwo na inyuĩ arĩa mwamũrĩtwo mwaigua mbugĩrĩrio mũtikae kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini imwe tu thiini wa Mathayo 24 kamulaini ga gatandatu. Na nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio ciacio, menyai mũkamaka. Nĩ gũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya. No menye hĩndĩ ĩyo rĩ ithirĩro ti ikinyu. Bwana asifiwe sana. O uria muthiaga mission muri a Kristiano oguo niguo ikundi cia gayism na lesbianism mareyunga mathie mission. Makarikuruti andu aingi o toria kwahoteka. Twathoma Mathayo cigana reke njokere ona no wega ndake hau mburi uri Mathayo 24. Na nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio ciacio. Menyai mũkamaka. Ona kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ, menyai mũkamaka.
Menyai mumake ni maundu maria mukuona na maundu maria mukuigua kana mamuguoyohie. Menyai mwetigire. Menyai mumake ari na ithe witu. Thara muoyo waku. Thara nyumba yaku. Thara anake aku na iretu aku. Menyai mukamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai ndahiũaga kũrakara na ndereka mundu uyu mwaganu ethire uguo atari muherithie. Mundu uyu kararitie no yunite watho wa Ngai. Ngai uyu ndereka ethire uguo atari muherithie. Mundu uyu handite kigongona kĩa ũhoi wa mihianano. Ngai uyu ndereka ethire uguo atari muherithie. Mundu uyu rathugunda na mbeca ikarutwo nyingi muno mena makambuni manene muno ni andu atongu muno mena indo nyingi muno cia thi, indo cia guthira. Na nĩ kĩo tumekuhenererio na mbeca. Tondu ni uthamaki wa nduma na ni uthamaki wa ngoma. Angĩ mekuhenererio na iheo iria mena cio. Cigaruranio, cikigeria kugaruranio. Na rikorwo twanyita uria ndiroiga. Ngai witũ nĩ atuteithie. Hitho cia thamaki wa Ngai nĩ tũhithũrĩirio ciothe. No gakũmwo ũkerwo menyai mukamaka. Menya ũkamaka. We menya ũmake. Nĩ maũndũ marĩa ũkuona tondũ gũtirĩ hĩndĩ matehinga na gũtirĩ hĩndĩ matekuoneka. Jesu witũ ageririo maita maigana nĩ mũcukani nigetha akinyĩrĩrwo nĩ handũ ha kũmwĩra thiĩ ndiga Saitani. Weciria mbara ĩyo yarĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Thiĩ ndiga Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhotanĩre. Na Ngai ndereka twakorwo tũrĩ waganu-inĩ twĩthire ũguo tũtarĩ aherithie. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ iherithia rĩo rĩ hinya nĩ rĩgũkinyĩrĩra na ithirĩro ti ikinyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaheo kiugo hau nĩ Spora Guru Revelation 22:11. Nĩ ngũgĩthoma reke twambe tũgarũre ithaa. Tũhe rwĩmbo Jose. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,
mwithare umai mwithare gutioke twithare inonera kakono umai mwithare gutioke twithare inonera kakono umai mwithare raya kiraroti wina ndwake guku kathonia kunara taku mere methare raya kiraroti wena ndwake guku kathonia kunara taku mere methare umai mwithare gutioke twithare inonera kakono umai mwithare gutioke twithare inonera kakono umai mwithare Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Adoni na Rata Marega gwetekia Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora umai mwithare gutioke twithare inonera kakono umai mwithare gutioke twithare inonera kakono umai mwithare roti thietharire erekeire swari gatura kare kanini na gationuhirwo roti thietharire erekeire swari gatura kare kanini na gationuhirwo umai mwithare gutioke twithare inonera kakono umai mwithare gutioke twithare inonera kakono umai mwithare kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga umai mwithare gutioke twithare inonera kakono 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 umai mwithare Bwana asifiwe sana. Thini wa kuguririo 22 Muraini wa 11. Uria utari muthingu ni ature ekaga maundu maria matari ma uthingu. Nake uria miwithukia ni ature ethukagia. Ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu. Nake uria mutheru ni ature o agitheragio. Bwana asifiwe sana. Tareke tuongereka Marindiga 12 na 2 atiriri nguka onarua
naguo utungati wakwa ndio naguo ngahe o mundu kuringana na uria wira wake utari. Ati ngahe o mundu kuringana na wira wake uria utari. Agacoka agatangatha kamũra-inĩ ga 13 we niwe u nĩ niĩ Oliva ona Omega, uria wa mbere na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũcio niwe Jehova. Mwathani arogocwo. Na nĩ Ngai ũyũ witũ ũtahiũhaga kũrakara, na hinya wake nĩ mũnene mũno, no ndarĩ hingo angĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo. Haha ũnyite mũno, mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo, hau nĩho tũrĩ. Iherithia rĩa Ngai witũ nĩ rĩkũrekererio. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩre star haha twĩcirie uhoro wa mũgendere wa Jehova. Mũgendere wa Jehova wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩa rũhuho rwa ngoma ciaka. Nĩtũthomete ũhoro ũyũ rĩngĩ, na ũhoro ũracokerwo ti mũũru. Rũhuho rũrũ rwa ngoma ciaka nĩ rũrĩkũ? Nĩndakwĩrire he karũhuho keho ũtũnganaga nako kana gokaga hanyu nja, gagathiũrũrũka, na karũhuho kau gakoragwo ke ihenya-inĩ mũno na rũkũngũ rũnene mũno, na gathiũrũrũkaga karorete igũrũ straight. Na nĩ kĩhuhũkanio kĩnene. Na ona Biblia rĩ, mũgendere wa Jehova wĩ kĩhuhũkanio-inĩ, ũnyite, kĩa rũhuho rwa ngoma ciaka. No ithuĩ tũtitaũkagwo atĩ ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Nĩndirikanaga kũndũ kũingĩ mũno rũhuho rũrũ rwanatongoria. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkorwo nĩ watongorio nĩ rũhuho rũrũ, tondũ nĩ rwerekagĩra werũ-inĩ mũno, na nĩ rũthiaga werũ-inĩ mũno, na njĩra-inĩ mũno, na mĩgũnda-inĩ mũno, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo atĩ ũcio nĩguo mũgendere wa Ngai. Naguo ũhoro wa mũgendere wa Ngai na ndarĩ hĩndĩ angĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre ũguo. Mũgendere ũyũ wa Jehova agĩũka harĩ mũndũ ũyũ mwaganu rĩ, ũgũkorwo ũhana atĩa ari na ithe witũ? Mũgendere wa Jehova agĩũka nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũiyũrĩte thĩ rĩ, ũgũkorwo ũtari atĩa? Mũgendere wa Jehova ũgĩũka nĩ tondũ wa andũ arĩa maratua cira, na nĩ cira ũtarĩ wa kĩhoto, cira wa kũhotomia nginya ithomo cia ciana, cira wa kũhotomia nginya rights cia ciana, tondũ rĩu ciana iria mbaragĩrĩria kũrikrutwo ũhoro wa gayism, anake na airĩtu marĩ o nasarĩ. Mũgendere wa Jehova ũreciria ũgũkorwo ũtariĩ atĩa? Wonire mũgendere wake ũtariĩ atĩa hĩndĩ ya Sodom na Gomora? Ũthomaga ũkaigua atĩa? Ũthomaga ũkaigua atĩa ũhoro wa rĩrĩa thĩ yaninirwo na maĩ hĩndĩ ya Nuhu?
nĩ tondũ waria Ngai kuma igũrũ magoka makeyoera airĩtu arĩa athaka, magĩciara ciana ihana marimũ, ariũ a anaki. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio ũgĩtura Jehova arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, agĩthurĩra Nuhu, mũndũ warĩ mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ũreciria mũgendere wa Jehova ũgũkorwo ũhana atĩa ariũ na arĩ ithe witũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ? Na ihinda rĩrĩ ũmenye nĩrĩo Ngai witũ anyararĩtwo mũno, nĩrĩo Ngai witũ ahũthĩtio mũno, nĩrĩo Ngai witũ airĩtwo mũno. Ũreciria mũgendere wake ũgũkorwo ũhana atĩa? Ũreciria mũgendere wa Ngai wa Isiraeli ũgũkorwo ũhana atĩa? Agĩũka kũhurunja na agĩũka kũherithia mũndũ ũyũ mwaganu, tondũ ndereka ethiĩre ũguo. Ũyũ akĩrĩ mũndũ ũrathugundĩra ciana cianake ũru, ũyũ akĩrĩ mũndũ ũrathugundĩra ciana cia airĩtu ũru. Mũgendere wa Ngai agĩũka gũthara kĩrĩa gĩgĩake rĩ, ũreciria ũgũkorwo ũtariĩ atĩa? Iwe rĩ ũgakorwo ha? Bwana asifiwe sana. Niĩ ngakorwo ha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ti niĩ ngakorwo ha, ngũkorwo ha. We ũgũkorwo ha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno na atũhonokie mũno, na ithuĩ tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩ nĩ mũĩ tugaga nĩ twendete Ngai na mĩromo, ngoro citũ itikoragwo ciendete Ngai ũrĩa tugaga. Tarekei twende Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe ũrĩa kũrĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ agũtũgĩrie na agwĩke wega. Tatiga kũmakio nĩ arata aku atĩ mekuga atĩ. Tatiga kũmakio nĩ arĩa mwetainwo nao. Itanjira thĩ ng'ima hĩndĩ ya Loti kwahonokirie andũ aigana? Tanjira hĩndĩ ya Nuhu kwahonokirie andũ aigana? Na nĩkĩo na igũrũ tiriarie to ti aingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũgendere ũyũ wa Jehova rĩ, ũreciria ũgũkorwo ũhana atĩa? Nĩ ũrĩa ũraikara ũgeciria. Ĩ mũgendere wa Jehova rĩ, agĩũka nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, nĩ tondũ ndereka mũndũ mwaganu ethiĩre ũguo rĩ, ũgũkorwo tariĩ atĩ niĩ ngũkorwo ndĩha. Ĩ nĩ ũĩ andũ aingĩ maroima magethara mĩaki-inĩ na mĩtino-inĩ, no matiroima magethara mawaganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana na ndirikane, na tũmenye kwĩna mũgendere wa Jehova, na tũtiramenya na tũtirataũkwo nĩ mũgendere ũyũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ morathi nĩ mahingu.
na mahingite tukionagira no tukaga roho wa umenyo na roho wa tauku. Magituroiga ni fashion, magituroiga ni mahinda maria turi, magituroiga ni ugi, magituroiga ni kwigitira tutikae gukua, tutikae kurwara. O mundu ari uri aroiga. No menyai gutire iru riteguturio mbere ya mwene hinya na mwene ohoti. Gutire iru riteguturio mbere ya Ngai. Mumenye gutire iru riteguturio mbere ya Jehova. Mugendere wa Jehova rekei tuutauku. Ati wi kihuhukanio-ini kinene kia ruhuho ruu twitaga ngoma ciaka. Bwana asifiwe sana. Uguo ndungihota kumenya ruhuho ruu rwitagwo ngoma ciaka ri, ona rungigukora hari uri ndungihota kurunyita, ona rukungu ruu ndungihota kurunyita. Na niwe wi thiini wa roho ni ukuranaga ruhuho ruria rumite iguru rwa mugendere wa Jehova. Kanito ni nyendetaga kofia muno. Igio no rutocio ndauko ucio ni mugendere wa Jehova. Niona ndigakari ni ndikaigaga kando na ngaruta ngofia. Uguo niguo tari. Noguo niguo mugendere waku hana. Ni ndakwenyihiria muno Ngai. Ni thengio ni kuhe utauku wa mugendere waku uri utari. Wi Ngai. Wi Ngai. Uguo niguo mugendere waku utari. Mugendere waku uringithanitio wi ruhuho-ini ruru rwa kihuhukanio kinene. Hallelujah. Wi Ngai. Ureciria ruhurutanaga ndagika cigana? Nduma ni kugia thi. Uru ni ukugia thi. Ururu ni ukugia thi. No twataukwo ni Ngai ndukumaka na ndukurwo ni hinya. Ndikio turerwo ni mathayo tutige kumaka. Mwathani arogocwo muno. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, aratwira tutige kumaka. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Hallelujah. Ngai witu aroturirikana. Mugendere wa Jehova wi kihuhukanio-ini kia ruhuho rwa ngoma ciaka. Ningi ageraga ruhuho-ini ruria rukuhurutana muno. Matu ni mombiri iria yumburagwo ni makinya make. Na nikio ndirakwirira ni tuguthoma ibuku riri ria Nahumu no tutikuricokera. To gwi kundu tuguthie tukiingira thiini wa ibuku ria Isaia, ibuku ria kuguririo ritucokia huhu. Ritucokia haha. Ate ageraga ruhuho-ini ruria rukuhurutana muno na matu ni mombiri iria yumburagwo ni makinya make. Ate matu ni mbiri iria yumburagwo ni makinya make. Uguo matu maria tuonaga ni mbiri kuria matu-ini kuria Daudi oiga ai mundu gwitwo Danieli oiga ni kuri Ngai. Ni mbiri iria yumburagwo ni makinya ma Jehova. Ngai uyu arotuteithia na tuiguirire tha ariu na ari a ithe witu. Hallelujah. Ngai aroturirikana na Ngai atutoranirie maundu-ini mothe.
makinya ma Jehova ni marito. Hei, gukinyukia rimu ni irito. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai. Guka kwa Mwathani Jesu ni gukagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũigua na mũtugi Baba, igua gũkaya na kũrĩra thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Nĩ ngũrwetha harĩa rũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ nĩ tondũ wa arĩa matamũĩ. Na imakania cia Saitani na arĩa mathurĩtwo me mascarecrow na ũnyite wega. Wĩra nĩ mũbange no kabangĩka. Ũguo nĩ gũtica, nĩ kũmakia, nĩ kũguoyohia, nĩ kũinainia. Ndũkae kũmaka na ndũkae kũguoyoha. Nĩ tũiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ atĩ ningĩ ageraga rũhuho-inĩ rũrĩa rũkũhurutana mũno, matu nĩ mo mbĩri ĩrĩa yũmbũragwo nĩ makinya make. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, angĩkũma iria no kũhwa rĩngĩhwa. Ũyũ Ngai na ahũithie njũĩ ciothe, o nginya kũu Bashani kũhohe na Karimeli, ona kĩo kĩro gĩa kũu Babyloni, gĩa kũu Lebanoni, ona kĩo kĩro gĩa kũu Lebanoni kĩhohe o kũhoha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩro gĩkĩ gĩa kũu Lebanoni, ndona tũkũingĩra mahũa-inĩ maitũ, tũkũingĩra macani-inĩ maitũ, tũkũingĩra matunda-inĩ maitũ marĩa marutĩte kĩro, tũkũingĩra mbembe-inĩ citũ iria irutĩte mira iria iramira, tũkũingĩra maũndũ-inĩ marĩa maitũ tũĩ. No tarekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tarekei tũtue ciana citũ nĩkĩo kĩro. Tũtue ciana citũ nĩkĩo kĩro. Kwaya gũkorwo nĩguo mũtego ũrĩa Saitani acetete wa kũhohia kĩro gĩkĩ. Ciana citũ nĩcio kĩro nĩguo ndakwĩra. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenyerera kĩro gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ona kĩo kĩro gĩa kũu Lebanoni kĩhohe o kũhoha. Kĩro gĩkĩ toya kĩro, wona nĩkĩo kĩrutaga matunda, nĩkĩo kĩrutaga maciaro. Kwaya gũkorwo kĩro gĩkĩ gĩa ciana citũ nĩkĩo Saitani atagetete nĩgetha kĩhohe o kũhoha. Mwathani arogocwo. Nĩwe mwana ũcio waku wĩnake nĩ kĩro kĩa Lebanon, na Saitani arakĩbangĩra ũrĩa kĩngĩhoha. Nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ angĩkũma iria nĩ rĩkũmĩkaga. Ngũgararanagia kiugo gĩkĩ na mwena ũngĩ, ngona Ngai atũteithie mũno. Kĩro
kĩro gitũ gĩtikae kũhoha. Gĩtikae gũkũmwo nĩ mwene hinya nĩ tondũ wa waganu kĩhohe. Mwene ũhoti tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ wa mĩgũnda rĩ, ona magetha tũtigetha. Tondũ kĩro kĩa Lebanon kĩahoha rĩ, nĩkĩ gĩgũkiuma kuo. Ngai arotũteithia. Gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Wala ũrĩa Saitani akururĩtie nĩ wa ikeno hũthũ cia mĩthemba yothe. Mathukuru ona wona syllabus ĩgĩcenjia, ona mĩkĩre ya maũndũ ĩgĩcenjia, kũrĩ o maũndũ megũcenjia me thĩinĩ mũno ma kĩroho thĩinĩ wa mathukuru marĩa ciana citũ ithomaga. Ndirikanaga rĩrĩa twathecagwo njanjo twĩ thukuru. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mwatheceirwo njanjo, mwathecagĩrwo haha ũguo thukuru. Ĩtwĩragwo yarigagĩrĩria kĩ? Njanjo icio nĩ harĩ njanjo twathecagwo twĩ thukuru. Gakwa gakehaha na nĩ koimaga nĩ komaga ũndũ anga gakwa rĩu keha mwathani kagathirire. Haiya nĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Tarora guoko gwaku urore kana we nĩ wathecetwo njanjo ĩyo. Mũtikarore hunyo wa arũme ĩgeke haha. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio wokaga ũgekwo mathukuru, gũtarĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria. Tũtimenyaga nĩkĩ gĩatĩmagwo njanjo-inĩ ici, nĩkĩ gĩatĩmagwo, nĩkĩ gĩakomagĩrĩrio, nĩkĩ kĩagitagĩrwo. Nĩũĩ ciana cia Mahoya family itithecagwo njanjo ici. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nyambe ndige kũingĩra hau mũno. Ketwambe tũheo rwĩmbo. Gaku nĩ ndona keho Lucy Kabugi, ona ga Stephen Muguti keho, ona ka Hwa-Ini Claire, ona ka Waithĩra keho. Gatiaga keha ũguo. Tweragwo nĩ kũgitĩra gatibia, kana kũgitĩra polio, maũndũ maingĩ. Hallelujah. Ketwambe tũheo rwĩmbo. Jose tũheo rwĩmbo. Tondo nĩ guotoga wa
we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandu wa Ngai ukiria ungienda Ngai ni harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandu wa Ngai ukiria ungienda we muthaturi mutumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ukĩmũnyita na guoko gwaku ukĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondekete ukandura ukandu wa Ngai ukiria ungienda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukĩmũnyita na guoko gwaku ukĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua nĩũhihinyĩte ũthondekete ukandura ukandu wa Ngai ukiria ungienda Selah malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa nyumba nĩguo ndagutua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ukandura ukandu wa Ngai ukiria ungienda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa nyumba nĩguo ndagutua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ukandura ukandu wa Ngai ukiria ungienda ukandura ukandu wa Ngai ukiria ungienda ukandura ukandu wa Ngai ukiria ungienda
Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Reke tũcoke thutha hani Jose taikũrũkia message ici. He message yandĩkwo nĩ Steven Muguti nĩyo ngwendaga gũthoma. Ati walikuwa wanakibiswa sijui matengeragio mũno. Hallelujah. Reke tũcoke hau message ndĩmĩone wega. Niyo. Tulikuwa tunakibiswa ndio tuchanjwe hizo sindano. Hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ ũyũ nĩcigĩtwerekeria irima kwa ngoma. Hĩndĩ ĩyo nĩgũtengerio mwatengeragio mũkanyitwo nĩgetha mũthecwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ iboko na kũhingĩrwo. Amen. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũmũthĩ ũyũ nĩ watho. Na ikaheanĩrwo certificate. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩmathaithirwo, merirĩre Mwathani othe nĩmaninirwo. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩroka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Hĩndĩ ĩyo nĩgũtengerio mwatengeragio nĩgetha mũnyitwo mũthecwo. Kũrĩ o maũndũ magitagĩrwo, kũrĩ o maũndũ makomagĩrĩrio, no ũmũthĩ nĩ watho. Mwathani arogocwo. Na nĩ watho ũgũkinya handũ hĩtũkio na hinya mũingĩ mũno, no gĩgũkorwo kĩrĩ gĩterenge gĩa kũingĩria andũ nduma-inĩ. Ngai witũ nĩ atũthare na tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ĩno tũrathoma kana no kwaria tũraria. Hallelujah. Atĩ angĩkũma iria no kũhwa rĩngĩhwa na hũithie njũĩ ciothe o nginya kũu Bashani kũhohe na Karimeli, ona kĩo kĩro gĩa kũu Lebanoni kĩhohe o kũhoha. Mwathani arogocwo. Verse 5. Irĩma nĩ gũthingitha ithingithaga mbere yake agĩũka, nacio ithũngũri igatweka, nayo thĩ ĩkambarario na igũrũ oka. Ti-itherũ ũguo nĩguo thĩ ĩkagwo, ona andũ arĩa othe mamĩtũũraga. Mwathani arogocwo. Ona arĩa othe matũũraga thĩ nĩ kwambarario yambaragio na igũrũ rĩrĩa mwene hinya oka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Irĩma nĩ gũthingitha igathingitha. Nĩ tondũ wa kũigua makinya ma Jehova, irĩma igathingitha. Bwana asifiwe. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Nacio ithũngũri igatweka, nayo thĩ ĩkambarario na igũrũ oka. Ti-itherũ ũguo nĩguo thĩ ĩkagwo, ona andũ arĩa othe mamĩtũũraga. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 6 nĩgetha ũigue na ũtaũkwo. Nũũ ũngĩkĩhota gwĩtiria mathũgũta make? Nũũ ũngĩhota gwĩtiria mang'ũrĩka ma Jehova? Nũũ ũngĩhota gwĩtiria mathũgũta make? Nũũ ũngĩhota gwĩtiria ũrũrũ wa Ngai ũyũ? Nũũ ũngĩhota gwĩtiria mathũgũta make?
ona kana etirie marakara mawe wake. Magurika make maitikaga makahana ta mwaki ukurirembuka muno, nacio ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe. Ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe. Ihiga riria wonaga riumite thi nginya iguru ritari kamwatuka, icio nicio ndwaro cia mahiga. Ukaigua ciambiria kugagathuka kakakakakakaka thi kagia na githingithia. Kwi muthenya ungi Ngai aranjaragiria uhoro wa githingithia nginya ndiraigua ta gikuo to ndariirio na njira ndito muno. Kiumia-inĩ umuthi ni Tuesday, Sunday utuko, na ngĩciria uhoro ucio muno, na nginya ngĩũkĩra ngĩnyua maĩ njugaga atĩrĩ kana gĩkuo nĩ nitanakĩigua. Tondu kwĩ hĩndĩ ndahoete Ngai muno anjĩre gĩthingithia nĩkĩ. Niĩ ndikiraga nĩ njũragia ciũria, gĩthingithia nĩkĩ Mwathani? Rĩu ndĩ toro ũrutani ũkĩneneha muno. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenagio nĩ Musa tondu nĩerire Ngai no ende kũmuona. Eni ũyũ wagĩtũra aragia nake rĩ, ũyũ watũra mũtũmaga kwa Firaũni rĩ, ũyũ watũra mũtongoretie rĩ, nĩũĩ tũkĩaria rĩ ta andũ rĩ. Bwana asifiwe sana. Tau no nyende kuona Milka Gĩtaũ, tondu wĩra ũrĩa tũhetwo nake nĩ Ngai rĩ nĩ tũraruta. No nyende kuona Grace Roman, ndika nĩ mwataũkũ, tondu wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nake rĩ nĩ tũraũruta, no tũtiũaine. Nĩ mũĩ ũguo nĩguo Ngai ahana? Mam Karo, nĩ mũĩ ũguo nĩguo Ngai ahana? Bwana asifiwe sana. Halo, Milka Gĩtaũ, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ona nona no gathĩka. Halo, we Grace, nĩ Grace Roman, Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, ona nona we Spora. Oye Musa, thiĩ kwa Firaũni umwĩre arekererie ciana ciakwa ithiĩ. Ithuĩ anga tũrega twaragia na thimũ. Mwathani arogocwo na mũndũ agathiĩ. Firaũni, ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, Jehova aroiga atĩrĩrĩ, ũrekererie ciana cia Isiraeli ithiĩ ikamũtungatĩre kũrĩa irĩma-inĩ. Te Jehova. Firaũni akomia ngoro. Woi, ona kabariria nĩ ndĩkĩmuonete rĩmwe Timothy. Woi, Bwana asifiwe sana. Eni ũraimagine wathĩki ũcio. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩũrataũkwo. Te no nyende gũkuona. Rĩngĩ nĩ hakinyaga handũ ũkera Ngai no wende kũmenya kĩna nĩkĩ. Na wĩtigĩre ũrutani wa Ngai agĩkũruta. Nĩũĩ ũkiragia kanua biũ. Ndũngĩaria. Atĩ niĩ nĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngĩkĩrutwo mũno ũhoro wa gĩthingithia, ngĩũria atĩrĩrĩ, ta kana kanini ũrĩa koragia Ngai nũ, no imire kũnombirwo nũ, na aregire kũraga Saitani nĩkĩ, nena hinya. Ũririkane ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ciana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũkone wĩ mũgima, ndũkeyone wĩ mũũgĩ. Gĩthingithia nĩkĩ? Kĩambagĩrĩria atĩa na gĩkinyaga ha?
tukanende urutani ucio koja wi muhutu ikirima. Bwana asifiwe sana. Irima ni guthingitha ithingithaga mbere yake agiuka, nacio ithunguri igatweka na yothe ikambarario na iguru oka. Ititheru uguo niguo thi ikagwo o ta uria andu ayo othe aria mamituraga. Nu gikihota gwitiria mathugota make ona kana etirie marakara mawe wake. Mang'urika make maitikaga mahana ta mwaki ukurirembuka. Mang'urika ma Ngai ati maitikaga mahana ta mwaki ukurirembuka. No menye ni mang'urika maria turaiguire haria rugongo kamara-ini ga keri akagwatwo ni mang'urika. Bwana asifiwe sana. Maitikaga mahana ta mwaki ukurirembuka muno, nacio ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe. Mwathani arogocwo. Ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe. Marakara maya maraikuruka maraitika ta mwaki uhana ukurirembuka, ta mwaki ukurirembuka, mahana ta mwaki ukurirembuka. Marakara maya ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotuhotanĩra. Na tareke ngwĩre nĩ ũĩ Ngai, nĩ wathĩkagĩra Ngai, na nĩ wendete Ngai, nĩ wendete Ngai. Ni nyendete Ngai, ni njũĩ Ngai atĩ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nu ngĩkĩhota gwĩtiria mathugũta make, nu ngĩhota gwĩtiria marakara ma Ngai. Gũtirĩ. Mang'urika ma Ngai nu ngĩhota kũmetiria ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ mathakaga nao, andũ meciragia Ngai no. Mwathani arogocwo. Ngai arondeithia ndimwende muno na ndimwitigire muno. Bwana asifiwe sana. Mang'urika make maitikaga mahana mwaki ukurirembuka. Mang'urika ma Jehova maitikaga mahana mwaki ukurirembuka. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Marakara maya merekeire thĩ na megũitĩka thĩ mahana ta mwaki ukurirembuka. Nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ndaimono ibangĩte. Ngai arogũteithia na Ngai arogũthara, Ngai arondeithia na Ngai arothara hamwe na nyũmba yakwa. Na ũnene wa Ngai witũ ũronekana, na hinya wa Ngai witũ ũronekana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroneneha mũno. Tareke rũciũ tũgeciria ũhoro wa mwaki ũkũrĩrĩmbũka. Twĩcirie ũhoro wa mwaki ũkũrĩrĩmbũka nĩkĩ, nĩgetha tũtaũkwo wega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Na rekei twĩtigĩre Ngai. Rekei twĩtigĩre Ngai. Rekei twĩtigĩre Ngai.
Rekei twĩtĩkie Ngai na tũtungate Ngai. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũtue matua mega na marũmu gũkenia ũrĩa watwĩtire. O hau ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ kana ũranjĩrorera ũrĩ, we ũranjigua, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai ahotanĩre meciria maku na ngoro yaku, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wega no ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Tha cia Ngai witũ irogũkinyĩrĩra, na wega wa Ngai witũ ũrokũingĩhĩra mũno. Na Ngai witũ arogũtoranĩria marakara-inĩ maya make, agũtigithũkanie na arĩa aganu, na gũtigithũkania na arĩa ageri ngero, na arĩa hoi mĩhianano, na arĩa mathugundĩire Jehova ũũru. Ngai witũ arokũririkana na agũtoranĩrie. Wĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai, wĩhokeke kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩhokeke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩhokeke na meciria maku na mwĩrĩ ũcio waku na ngoro yaku, maũndũ-inĩ maku mothe wĩhokeke ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ amũgitĩre mũno mũno na amũmenyerere. Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno na amũmenyerere. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene, na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rekei tũtikarahe indo citũ, rekei tũrahe wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Rekei tũrahe kiugo kĩa Ngai na tũrahe mawĩko ma Ngai. Rekei twĩtĩkie Ngai ũyũ, tondũ ndecenjia ona kana agarũrũke. Arĩa marorete gũthiĩ toro-rĩ, mũtigĩkome na thayũ wa Ngai. Na ndũkarote iroto cia mũhũhũto nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkarote iroto cia kuma kusimu, iroto cia kuma tũburi-inĩ. Ndagũtigithũkania na ndakuohora, ndagũtigithũkania na iroto cia magongona ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Warĩrio nĩ Ngai na mũgambo wa Ngai ũigue no ũkũrane, na ndũguoyohagia. Mũgambo wa Ngai nĩ thayũ heanaga. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime, amũikarie na amũmenyerere na amũgitĩre, na ũriĩrwo na ũrĩithio na araika maikare hĩrĩrĩ-inĩ makũrangĩire na makũmenyereire. Shalom, shalom, shalom. Rũciũ rũcinĩ tene thaa 10 nginya thinacara mahoya-inĩ ma rũcinĩ. God bless you. Yeah, we
mamĩgoco